Nĩ maabitha ũrĩmi kuma mabũrũri ma nja mekinyitie mwena wa Gatundu ya rũgongo gũthũrima mũbango ũrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere wa mathomo megiĩ ũrĩmi wa thamaki kũrĩ aikari. Mathomo-inĩ maya makoretwo makĩonio njĩra cia gũthondeka ndemu cia kũrĩithĩria thamaki ona njĩra cia gũthondeka irio cia thamaki ciao mbere ya mahetwo ũteithio wa mbere wa kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. We need more healthy nutrition and we need more food for Kenya, for the region. And I truly believe that investing in small-scale production, be it aquaculture or other produce, is the way to get development bottom up. Hana Muthoni nĩ ũmwe wa arĩa maingĩrĩire ũrĩmi ũyũ wa thamaki na ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩrĩo atanyĩte kuona magetha ma mbere ma thamaki iria arauga arĩ na ũma nĩ ikũmũrehera baita. Ndĩna thamaki 1,000 mũthemba wa catfish na ndĩna thamaki njiarithanagia fingerlings nĩgetha cikorwo ciĩ feeds cia catfish tondũ nĩtũĩ catfish ĩrĩaga protein mũno. Kwoguo icio ndĩna thamaki 500 na ndĩna ingĩ catfish tilapia 700 na nĩngũkorwo ngĩci-harvest next month. Rĩrĩa twĩna ma stress tũthiĩte mabodi-inĩ maitũ tũgacicũthĩrĩria igĩcera nĩtũiguaga tũgĩkena na stress icio cigathira. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩtwakenire mũno tondũ ũrĩmi ũyũ twĩnaguo wa thamaki tũraũrĩma ũrĩ ũrĩmi wa gwĩteithia na hau thutha-inĩ, na kwoguo rĩrĩa tuokire tũgĩita thamaki nĩtũkoretwo tũthiĩte nacio kahinda ka mĩeri kuma 7. Tiga biacara ũrĩmi ũyũ no ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa kũrĩa thamaki gatagatĩ ga aikari iria ingĩkorwo na ũguni mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Nahota gũkora nginya andũ matirĩrĩaga ngima na thũkũma, andũ marĩrĩaga ngima na indo iria ingĩ na thamaki nĩgetha proteins na irio citũ cikorwo ciĩ njega na ciĩ balanced diet, tũkĩrikanaga atĩ kwĩna thĩna wa irio, thamaki onayo ĩkuo atĩ nĩ irio na nĩ njĩra ya gwetha mbeca nĩ ũndũ wa kwĩguna mũtũrĩre-inĩ. Nĩ create mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ ĩno njĩthĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa taniĩ rĩu niĩ ndĩna thamaki, hĩndĩ ĩrĩa thamaki ciakwa cia kinya cia kũgethwo, yuthi acio nĩo njĩtaga na magakorwo magĩcimaketi na gũthiĩ gũciendia. Aikari a gĩcigo gĩkĩ marahinyĩrĩrio meyũmbe ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na mathomo maya marĩa makũmateithia kũingĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.